Thank you nĩ gũcoka gũkũ gwa Kikuyu DailyExpress kũrĩa tũmemerekagia ndeto ta ũrĩa cia kũnũka, ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ-subscribe. Kahĩĩ ka Samidoh na Eddie karĩa koĩkaine ta Samidoh Junior kana Michael Muchoki nĩ karekereirie ndeto cia mũkana mũrũrũ piũ akĩranĩra kwĩrĩhĩria a revenge mission kwĩ mũndũ ũyũ ũkoretwo akĩmũgereria maũritũ marĩa aumbũrĩte na kwĩra mami wao Eddie Derito mahinda marĩa makũrĩanagĩra tũ snacks me hamwe. Video ĩrĩa ĩrekereirio mũtambo-inĩ wa Eddie harĩa tuonete Michael akiumbũra maũritũ marĩa acemanĩtie namo kuma maumire gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ USA nao for 7 months ĩrĩa makoretwo me USA harĩa Eddie went ahead kũ-enroll ciana ciake cukuru na Michael apart from kuonekana kahĩĩ kahoreri rĩu kũhetũkĩra tũthenema tũrĩa Eddie akoretwo akĩrekereria Michael nĩ onekanĩte kana akonania a big change na he is very comfortable expressing his real personality through comic stance ciake mahinda marĩa araria. Even he so talkative with great sense of humor na it's so unexpected of him gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mũkana ya kũ-revenge kũrĩ andũ aigana ũna arĩa matũmĩte anyitwo nĩ kĩeha na itanakũmenyithia mĩbango ya Michael ya kũng'ethanĩra na mũndũ ũyũ kuma Kenya ũrĩa ũmuonetie ruo. Kahĩĩ gaka nĩ kaumbũrĩte maũritũ marĩa karagerera cukuru-inĩ kũ USA akiuga na kũrega kũnyua juice kana drink ĩrĩa mami wao amũgũrĩire na kuga he must spare the drink to take it to the school nĩguo akorwo akĩonia his fellow student especially ũrĩa ũkoretwo akĩmũnyarira at he is now the king thutha wa mami wao kũmũgũrĩra buying him the most expensive drink in town with great percentage of calories ya kũmũhe hinya ta mũthamaki. Akiuga he is tired of being bullied in school, ndeto iria Eddie aregire kwarĩrĩria na njĩra ndikandikĩru thutha wa Michael gũtuĩka traumatized na memories ya animal pet yake his dog ĩrĩa atigire gũkũ Kenya, ũndũ ũrĩa ũmũririkanirie memories ya guka wao ũrĩa wamatigire na kuhurûka. His grandfather Michael akiuga he must revenge, no mũhaka akerĩhĩria kwĩ mũndũ ũrĩa watũmire guka wao akue. Akiuga he will make sure nĩ atuĩka mũthaki wa basketball, a basketball player nĩguo a print na brand rĩtwa rĩake satinĩ yake nĩguo rĩrĩa kĩharo-inĩ kĩa basketball athe kana he make sure nĩ aheana orders kwĩ soldiers mahamũrithie whoever wekire guka wao ũguo nginya agĩkua. Akiuga he will make sure nĩ a revenge in whatever the case. Eddie Derito agĩthiĩ na mbere gũkenererwo nĩ namba nene ya Kenya for settling in USA comfortably hamwe na twana twake.